nĩ ngatho nĩ twacokereria na rĩu tũraingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na kinyagia kothi especially mathukuru-inĩ ma universities colleges na ici nĩ kothi iria ciragĩkwo nĩ mbeũ njĩthĩ tũgĩkĩonekana hihi mahĩtia makĩrĩ hau nĩ tondũ thirikari ĩgĩtetera na kũringana na ũthuthuria ũrakorirwo ũgĩkwo ũkĩonania thĩinĩ wa ministries iria ironeka ikĩruta wĩra education ĩrekoretwo ĩgĩgĩkĩrĩrwo mũno. President William Samoei Ruto agĩkĩoneka nĩ araruta wĩra na areragwo mũno gĩthomo-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya na mogarũrũku maya merũ arehete na tũgakĩmenya thĩinĩ wa ministry ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Ezekiel Machogu nĩ kĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno makĩria ũhoro wĩgĩmainie na the new funding model. Twakorwo twahuti icio thaa ici ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kothi-inĩ ici na tũkũmũrĩka na warie na ririkana twĩna Mũrĩithi Alex oro hamwe na Gethi Kĩmondo aya nĩ atongoria a mbeũ njĩthĩ. Karibuni oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũgĩkorwo na ihinda rĩa gũgĩteithĩrĩria tũrũnge icũrĩ marĩa tũngĩkĩhota tũkamahota marĩa tũtangĩhotana no mahotwo nĩ acio maiga igũrũ ritũ tũgakĩmaragania metha-inĩ. Karibu sana oro rĩngĩ. Nĩ ũrona kothi iria irekwo nĩ students tarĩ kothi iria ciagĩrĩire kana amwe nĩ magĩthiaga tu moĩ kothi ĩno nĩ kona mawĩra no rĩngĩ mũndũ agagĩtuĩka frustrated auma harĩa akore gũtirĩ mawĩra. Ndiũ kamũcagũrĩre na career guidance kana gũkorwo ihinda rĩu no gĩtwĩre kana we ũkĩingĩra kothi-inĩ ĩno nĩgetha wĩkĩoreka na nĩ njega mũno economics ya mũtongoria wa hau kabere tũririkanaga wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ ĩyo nĩ wekĩte. No nĩ hakoragwo na career guidance hĩndĩ ĩyo preparation tuge pre-preparation hĩndĩ ya mũndũ areka kothi. Okay, tuge career guidance ya njagia wĩ high school ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria form 4 nĩrĩo gũkoragwo na sessions cia career guidance gũkwĩra kũrĩa ũngĩgĩthiĩ gũkwĩra nginya angĩkorwo subjects iria ũreka no cigũtware field fulani. Yes. Nyabe njuge career guidance ndĩkoragwo ĩkĩtwo to a certain a good level. Ĩkoragwo just the main points, you know, that zile basic. Ũkorwo mũrutwo ndarĩ na ũgĩ mũiganu wa kothi ya gũthiĩ gwĩka. Kwanja akĩrĩrwo rĩu arĩ high school. No na akĩrĩrwo high school. Na kũrĩa no grade ararutĩra wĩra nĩgetha ahote gũthiĩ university. Rĩu angĩkorwo nĩ akũgĩa grade ya kothi ĩyo rĩ agathiĩ kũrĩa no athiĩ kũrĩa university akora kothi iria gũthoma tikio kĩo. Nĩguo. No nyira. Wakora nĩ akora maũndũ mangĩ tofauti. You know, the units in the course very different from kĩrĩa endaga. Nĩma. Ona nginya nĩ agũtiga nginya na kothi nĩ agũtukanĩrwo mũno. And from that nĩrĩo gũkora nginya mũndũ nĩ akũnja gũtuĩka depressed nĩ ũndũ wa gũtitũmĩrwo nĩ kothi. Kothi ĩno nĩ waumire mũciĩ kwanyu ũkĩmera wathiĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ mathomo ma ndagĩtarĩ nĩ meka atĩ nĩ makũre metereire ndagĩtarĩ metereire ndagĩtarĩ na we gĩthomo kũrĩa no gũtindĩka njuge gũtirĩ career guidance enough. Na if universities no meke kaũndũ nĩ mabatiĩ as much as students makorwo admitted gũkorwo na guidance ya lecturers rĩu tiga ya high school. Yes. Ya lecturers magakwĩra kothi ĩno ũrathoma rĩ wĩta ndagĩtarĩ ũrĩkaga kothi nĩ ũrĩkaga mathabu na wĩ ndagĩtarĩ wanyita ũgakorwo ũĩ ũguo nĩgetha ndũgakorwo watũkĩte biology na mathabu rĩ nĩ magũticaga no ndĩ hau wĩna ũgĩ mũiganu koguo lecturer agũteithĩrĩria rĩ gũcia hena kahinda gakoragwo ho each and every university gagũcenjia kothi gakorwo I think 2 weeks nĩ JKUAT nĩ wiki igĩrĩ no nĩ ũgũcenjia kothi wĩke rĩu ĩrĩa ũkuona ũngĩka. Hĩndĩ ĩyo nĩ wambĩtie gũthoma? Hĩndĩ wanjĩtie. Hĩndĩ ĩyo gũtikĩrĩ na week 1 ya admission, week 2 ya orientation. No na wiki icio harĩ wiki ya orientation no lecturer rĩu mwagĩcemania lecturer nĩ agũkwĩra kothi ĩno you know you can now change. Na rĩu no ũgĩthiĩ field. Koguo nĩ raithi nyumĩte kũrĩa gwitũ Rware ngamera ndathiĩ gũthoma nursing no ngĩinũka twahinga ngakĩmera niĩ ndĩ mwarimũ. Tondũ rĩrĩ angĩkorwo warimũ nĩguo wona nĩguo ũkwagĩra rĩ na wĩ sure nĩ ũkũrĩkia mĩaka ĩyo ĩna rĩ handũ ha ũgĩke nursing tuge twĩna nurse thutha wa mĩaka ĩrĩ uge nĩ kĩaritũha ũgĩcoke mũgũnda tũkorwo tũtete mbia nona nĩ hathara na ti wega na nĩ ũndũ ũbatiĩ kuona ũritũ mũno thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Kĩmondo nĩ wacira wega na hĩndĩ ĩyo kwaragia ndaririkana rĩrĩ ona kũrĩa mathukuru-inĩ nĩguo kaga andũ marageria kũmũhe career guidance. No in real sense moka kwendia thukuru ciao
ndatuiria ndona tondu kaga kauga arikia kumwira kamwira na riu thukuru no witu koguo in real sense okete marketing no ndanoka gwika atia gutara arutwo na kugiria mageka ungiongerera ati horo cio wingi karia guidance uraigiuga uhoro wingi karia guidance ni horo fati kuerwo no ritu. For instance niye reke jari hakwa niye ndikore high school ri ni kura ndagithoma irade to ni ndagithomire okura gicagi-ini gwitu kura mwena wa Gatundu North kwa mundu tokuria Kiambu niye ndathomire ade school na niye ndigwiciria ni ndaumire nyonete mundu wa guka kunjira ati kwina kothi na kura university. For instance niyo na ngikura ri ndoi kwina engineering ndegwa kuri engineer ni kuri ndagitari ni kuri mwarimu akadiwezira heko biegio na waki ukakora ati the information area mundu wikuria tuge arutwo for sure ugerora adama meka guthie these national schools ni arutwo nini niguo ugerora percentage comparison ya aria marahota gukinyirwo ni those career guides ni very few ugerora na aria mekura school-ini unaona but ni gukoragwo na aria kuria school-ini makoragwo they maneuver na magamika gukinya university riu ti andu tani riu aria makigere makirutanira ikuria but ugoka guku ri ugakora kothi iria ureka you actually have no information concerning that course unaona na aria maragikwira ri mundu rakwa advice ri ni mundu wa itura rianyu tuge uria wanateithika guthie gwika kana guthi campus niguo. For instance no koraga atiri akongania athire gwika mathabu ri agona ni agago thigwika nema ona ni wera gweka mathabu ta kimondo teka mathabu ta ndonona ona ke watu ni kuona ena maisha mega nema ona uka draw inspiration from that person no we wakinya kuria ri umenye times are different hindi yake agithoma tijo yako very true no nyita na wewe no utonga wa nanja ndunana maundu ma githomo yo akinya kuria turagikora mathomo ni maritu muno niguo aikoma mathabu ri kari ni mathabu maritu muno murijo gatiriri na ni ndetikania nake igana kwa igana ekuria Gatundu North gatura getagwo atia gwetagwo kuria uguo gacege ni kuo mucii gacege oi kothi ni ithano riu mundu ni agioka Nairobi aigwa kunya kuri kothi cia nutrition kwena ingiteta human nutrition and dietetics niwe which is true nyana ni njega tondu kothi iria tuoe ikuria ri riu ngona information ndigwiciria ni penyete hiyo ikuria ground andu matu na information enough ya ku make such critical decisions tunaona ni muturire wa gura thondeka nema na how they very key vital stage haya rike bukuga ifati gukorwo atiriri ngiorio uhoro uyu ufati gukorwo is a core role ifati ikuo. For instance mundu agikinya ni form 4 kana form 3 na me he assumption ikoragwo atiriri ati guku ri ati wewe na ndungithie university kana andu aria marathomera kumutigathie university but it's actually ni uru muno go take that bad assumption ona kaba you take the positive assumption yate deketuma he information ye mundu igwa ni agathie kana ndagathie ri we have not lost instead of actually getting that one person katuna president umetu tuna chief justice umwe tuna attorney general umwe koguo mundu mwana ucio umwe wi ku gatura-ini kauwe we need to go identify that one person na niwe turafatara kwekwa so how to pass this information kana ku give this career guidance ifati ikago like ogo thirikari ifanga maundu maya ati ni turenda gwika maundu maya ri kana skulu mwanya ri ikago atiriri it will be a thing that will be done for all the form 3s and form 4s every term ama every semester inafanyika nigetha arutwo makorwo exposed na toguka ati kumaheherera mere atiriri if you are good in mathematics and these sciences this is the side of your line unaona nigetha wikure ugithoma ri ukageragia ku identify what you can align yourself with unaona not ati urikagie form 4 yes ni wakora ni wahetoka then uraigwa kana ugoka tu you just had because the course is famous tondu igwa mundu atiriri tondu ni kuri igwa ni ndagitari ri mundu akenda tu gwikwa ndagitari yet hena field agithie ingijega agi perform even better nikyo koraga atiriri athi kuria ri agakorwo even more disillusioned tondu wathi kuria ri what you are trying to execute it doesn't even accommodate you riu wakora atiriri wi haria tu urathoma utuke kigerio ukigea na certificate to niwagekira the niwagekire woguo ona mundu uyu oka into the job world
ndari performaga wega niko turakora ati graduates agire yes ni engineer kana ni ndagitari araigwa arenda kuthesa murwaru dawa ya toronetoro wakora wakirigwa hau ni atia ndĩronaga mũndũ ũrakorirwo akĩgĩa kana na aratumwo atia na cindano thĩ ndũĩ maũndũ mamwe mahanaga story na maũndũ mama marekĩka Kenya but this is a person uthiĩte akahundergo the whole curriculum ya githomo ni athomete so it is he or she is a qualified doctor ona koguo ri ni ngiuria atiriri mundu akiuga ni guka gwika kothi ri tondu coming into the university toka tu guthoma bua ubatie ugeka ukimenyaga atiriri this is where I'm actually going to do or execute my knowledge at koguo aikorwo nduri na passionate ya maundu maya ureka ri koguo na haria performance yaku ndigakorwo njega koguo thina ri wanjagia uhaki ambiriria-ini ukorwo ati ndura identify kana kumenya kiria guthi gwika koguo tubati twambe tu sort that stage nigetha mundu agikinya ha guthoma ri ngina agioka gu perform go ni to the job sector ri very good ni sawa na ndakira mundu ni uguo mukire ona kirikonero ni kiugaga ukai tucire tucire tuikare hamwe tucire twi hamwe na ni ndirenda tucire uhoro uyu wigie riri mundu gwitwo Muriithi na Kimondo haha murutwo auma cukuru githe ti December ndi matikurikia igeranio aya me high school ukona murutwo ucio arikia kigeranio November ari athiguku maumirira mauma aenrorwo thukuru mwaka ukite ihinda riu haha transition ri nirikoragwo riri iganu mundu ku make decision kuona kiria arenda onoko ni tugeti immediately don't you think ni habati guko na ihinda kana rege ni nyumu kunjira no ni gwiciria ndi ndreciragia ndeta Muthoni haha mwana arikia thukuru ri ona ihinda ambe amenye niki kiria arakora kuria oko ni kothi urenda guthie ureka ya journalism teria ni njikite to cukuru wathie ukona ihinda ria guthie uthuthurie cukuru iyo ndui ni gwitwo metagwo ugakena muno wete maguru thiete no angikoni kothi wathi gwika ya journalism ri no wabiti ukamenya kana ni gukona kamera kana uri cithomaga iri ta theory ni wete ihinda ria gutho inona ni andu igana mahana gugeka kothi iyo kuu itondu angikona kwina equipment uge kamera ni 10 ri na aria ma apply te kothi iyo ni 200 ri nona mutikaiganira kwina nyihu kuri maundu maga kuhituka don't you think ihinda riri niri korwo riri nini muno mundu gwitwo Kimondo Muthoni nyambe njuge ihinda riho okay warikia form 4 December around December ihinda riho tondu kajo ino September no riu no akora ikaraga mwaka umwe hena mieri a few months from warikia December kajo ino September September ndikoragwo ri iyo ni public that is private ni usually no join maybe from May but ndugirikia immediately from 4 we get you Kenya ni ya Alexander ta uruga kuga ena kahinda ko no riu hena thina tondu mundu uyu ri hena hakiri cia gitonga kia itura riao hena hakiri cia mundu ri okite cukuru kumera uhoro wa kothi na yakiona no twikire ndagitari akurega na idea iyo ndagwetikira idea engineer ona gikorwo no work wega field ya engineering ni akurega arugame ona udagitari no athie mathomo-ini ma udagitari ri maundu magacenji so you see utina enough knowledge narega niki giatuma stick no cio wokire haria high school mugito inyu the dining hall na maratathi mukiheo ukirara hindi otari toro ugi fantasize uri ni urikirie thukuru ona ndugu kiaje kuyona udagitari wabere getadi mundu muti itura-ini rianyu no na ni ukwenda kuoya the steps koguo ni ukurega mundu ungi ucoke ri you don't have enough knowledge from people maybe hata cousins aria magikwira atiriri ni thomeire mathabu na mathabu ni kuri accounts na ni mega uruike you know ni cost huthu you know ndio unaona amekosa itakuwa atia amekosa information niguo unaona agathie na mbere na gutukanirwo biu na aga stick na ile one main path na ni uri muno na mentality yo gona ti njega tondu uria riu arona mentality no atukire ndagitari na ringiria kaga riu wira ucio
hau ni hori wagatwikira frustrated ni tondu ni onire urio mathondekagira thitima gicagita atari mundu no rucio wa thitima niwe uroneka muturire ukimutwara wega koguo ni ndirona uria muroka riu mugiciraga ni gucira turacira oro wigi mucagurire wa kothi ungiuga ati horo wigi kahinda kau twakorwo twaririria uhoro ucio ni no njige atiriri bado urio haria ri ni hakoragwo na influence ya muciari he aciari na me aciari itwa ingi muno ri hainda kau gatiriri matiahotire guthoma kana ugakora muciari atigire tuge class 8 kana kinyire yo form 4 no maugaga othe Mario ni ngiathomete ngire pilot nguri wajete ngire ndereba wa meri wenda utika ndereba wa meri no amurora muithikirire nahodha haya ni gugatirire he kaundu bado muno mathomo mutwarithia wa meri no ta mutwarithia wa ndege tondu heriri he capacity ya understanding ufati gukorwo nayo nigetha tuseme pale changes na maundu ta macio ukahota kuhandle riu niguo gugatirire he aciari mendaga tuge ako muciari wakwa enda gutwika ndagitari akauga nie nani tondu natwika kimani kana mwana wakwa kana murithi no nginya agatwika ndagitari mawari uria kuri society no gakora atiriri nie ndeta murithi ri nie hakwa na udagitari tutireka atia tutiratwarana koguo bado muciari ni urariha school fees yakwa niguo koguo riu gakora atiriri nie thie mugaru na muciari tondu muciari angikinjira njike kiria arenda ri na niwe kuri hari kana ugende kuri hakiria nie ndenda ri na ndi no ndungingika koguo bado hau ni ha rehaga tatanishi kuri murutwo ni ura ingiuga haha ri kahinda kau ri ko tutingiuga ni kanini tondu bado ri mundu urenda guthi na mbere na meru wikurikia high school ungiikara ni ngeja muno ri kwina other waves cia maundu mangi for instance kwina maundu ma drugs and other issues kwina andu marenda gukihika na maundu macio nona to avoid being carried away by all these these all other waves ni he bata we ugakorwo ni ura focus warikia wingire haha ngi ni ngiuga atiriri murutwo kuma high school ri tondu ho no wambagia kwimenyera for instance the primary ni hakwa CBC ni ragenia tondu ina wiri CBC yoneroka ko identify your potential tondu hatire kindu kiega ta ko identify your potential what you can actually do nona nigetha riri all these other times only perfect aga what you can do best nona tondu ni urakora atiri mundu haha uroka kutestira university ati kana no jike mathafu kana no jike ndagitari kana no ndwike mundu muna nona koguo haha ri kahinda gaka kariho gaka twaheo kuma form 4 ni kaiganu what we need to do murutwo ni akorwo exposed mu ogoro ni gutembea those schools let tuka taruni ni nyonaga arutwo moka ni for instance ni when I was in high school ndionire kahinda gago ka university onemwe mashagoragwa ni makarepresent kana yona ni gwicira ni ndonete university ya KU akiri mithako de farafara hetukite but ndi ndakoro ndu ndaiguaga ndina that eagerness ya gukarira ndauga ria ngakira ndiare deep state no ganyatithirie ni njugaga atiriri korwo no kuhotekeke riri arutwo aya ri reke makoro ni mara interact na andu aya me university tondu university ate ni building icio cieko cia JKUAT kana university ni university so I know what entails about university so ni fati kuko na platforms tra interact na arutwo aya nigetha ni ri in whatever that will be doing tuka exchange oko ni biochemistry dogathi kona labucio na kothi cieko nyingi for instance gukoraga mathafu andu moi accounting ona thaisi he mundu guthiwire mundu njika mathafu areci horo wa accounting ona ni ugo ndeciria nimo asa mathafu ni maingi troni mamu akwa raigwa ndirakurai etagwo industrial mathematics kwina mundu ikaga pure mathematics kwina mundu ureka ngoro ni horo wa pure science kwina statistics makundi magweka atia na economics bado na economics na economics ni tofauti na accounting mundu economics ni eragwo eke accounting as an added advantage yeah ino yakwa ni industrial mathematics kimodo atwire yake I think ni kudire kuo muno actually erekiro into universities currently in Kenya like JKUAT na kura Dedan Kimathi na kundu marenda kuma introduce ni goko UN ni kothi ni hakwa for the time I have been JKUAT the things that we are learning turafatara gukorwo ufatie wandikura tondu ni guthi kiganda
iganda-ini as you understand of now iganda nĩ cirakũra nĩguo kwĩna rĩrĩ the normal man kana mũndũ ũroroka kwandĩkwo kũu rĩu niĩ kĩrĩa bati gwĩka niĩ as industrial mathematician kĩrĩa tũthomaga rĩ nĩ ũhoro wa optimization kũhũthĩra tools analysis analyze rĩu kĩrĩa bati gwĩka rĩ nĩ gũthondeka models for instance ũkoya all these factors of production ogro kambuni ĩno rĩ ĩrabatara these raw materials ya kahua ogro nĩ ya kahua nĩ ĩrabatara all these inputs then nĩ marageria ku optimize their profit but ugakora atiriri here in the management of their raw materials kĩrĩa kĩrathiĩ into wastage na kĩngĩ kahũthĩka kĩnini so my work as a mathematician there now to specify an industrial mathematician fatie ku evaluate all these factors of production then I should come up with a model gamera atiriri inyu mukoretwo mugikona nona niguo mukoretwo mugikigorana but haha rĩ hena this model if we employ this model this will be the results kuni fati kurehe guthondeka gina formula tuka install in their machines nigetha ngoro haha marahuthiraga ongoro ni rita 10 cia maĩ rĩ huthira 9 na nuthu ongoro haha marahuthiraga space igana ona rĩ huthira yona ongoro ni labor I should now advise accordingly nona then rĩu mwakirora ohoro wa output mukageria kuona kana ni optimize na covid ciekuo what we are failing ni gukorwa atiriri yes rĩu ndathoma rĩ actually that is what I'm expected to come in offer rĩu ndakora na ithuĩ arutwo rĩmwe rĩ yes rĩu ni ndagithoma mathabu macio ndiretwo industrial mathematician niguo but wathi kuria on the field performance yaku nawe rĩ yakorwo wanting thengio muno na rĩngĩ to nĩ ngũriganĩrwo nĩ kĩũria kĩu rĩ hĩndĩ ĩno kothi ĩno wĩkĩte na ndaigua nĩ kothi njega niĩ nĩ nda try ku understand ũrĩa ũrauga nĩgetha ũgathimania angĩkorwo profit karauma kahana waste gathiũ ũkona waste atĩ angĩamba batia profit ingĩ githĩ ti nyamũ ta kĩũndũ ta kĩu ũguo kĩmathabu kĩmpyuta-inĩ nĩgetha tũthiĩ harĩ mũndũ gwĩtwo kĩmondo but now when it comes to mawĩra meho maheanĩtwo wega rĩ nĩ makũrigĩtu wĩra ũyũ maraheana mawĩte kũringana na ũrĩa we wĩkĩte ene tuge marenda mundu witagwo industrial mathematician ni makumwandika uguo kana gigwethererwo kiritwa kingi turigagwo uyu ri akambuni ino ri kana kiganda giki ri maretha uyu ni marageria gutariria but yet niwe maretha you relate relate actually ndanyita kiuria giaku kiria kihoni atiriri ungithie kambuni-ini ri ona kana organization ri ukorwo na department tofauti ukora mwena wa production kwina andu ana kwina rama kwa department oro wa marketing sales and marketing kwina andu etigo riu kindu gifatie ni riri for instance ni uragiuga ni riri it is these departments sifati kumenya na sika identify yes this is where we are failing turafeel niki turafatara mundu riu nikio tutira bali witu ri bozo tirakona riri na linkage yo ya kumenya atiriri this is the people that need to be absorbed to do this ni wanyita riu kiuria nigetha makienda mundu uyu matige kiro mathematician there is a specific person uria wikite industrialization urafatarania hau na uguo niguo turafatara tondu kungikorwo atiri tuge riu nie ningi guthoma mathabu macio you have had nie ndathoma maundu maguthi guteithia ku optimize the profit gufati ku deal na horo wa inputs na maundu macio I see how I can computerize all that riu ningi ngithie heo field ya kuria kwa maundu mangi tuge maundu ma sales kana macio my knowledge ri yes ndina kovio but yathio yoda so it will be hard ona ni ku advise mundu ati kana mundu urathoma kothi yakwa ndimwire kana giki nikio turafatarania na bado for instance kothi tuthomaga ri kura skuru ni mafataraga feedback itu ithu twathie guku field ini ri twandikwo mawira ri makarehe feedback makauga atiriri you need to do this and that adoya ni malala this skill nona nigetha kura skuru nakuo ri aria marathoma me thutha wakwa ri makageria ku advance thank you asante tugioka hari mundu gwitwo kimondo ni ndakena ni uria watariria wega na warie na riu kinya ni tuona ni ki gituma kinya andu makambuni rimwe marehanire ngui ni tondu wa riri Muthoni akiheo wira ri the job description yeyo ri ndiataririo ria yafati no ngithie ni ngioyo na mundu gwitwo Alex akioyo no ni ndoyo ta industrial mathematician ya no nake ni yo thini wa production but not specified maundu maria riu ni ndi haha ri ngani arionaga mahitia maria ndireka
itondo we specifically ni urafiti wira ucio ini tugutura tuharanaga ini bara na ni mwaliro raga mahitia macio to weri nigetha oke haguri na solution asante haya nitoke maku na muno mathafu no ma ni wewe ha kuongerera magoti magoti thirikari yake yathia igatwira kuria iritwaraga that is what we need. No kwina sub branches takwina health economics maudu tamaya ma housing kwina housing economics kwina development economics that is for economic growth na pia economic development it is broad na pia nikuri accounting as an economist no work as an accountant tukwina units of gwikashia accounting no tuke accountant ono tathiete guthomera CPA but yeah, it's a broader, you know, it's broad. But weka accounting CPA, go to kile kodi ya CPA, ikithagio ni CASNEB. Oh yes. Weka CPA, go to accountant. Wale kia level zio go to CPA ke. Leo ni hoko. No advantage yake. Nikyo career guidance ile ya fata. Wereka economics. No arute wira ta accountant. But there is an accountant wathomeire accounts non-limited dagitwika economist. Yeah. Dagidil na maudu mage beyond that. Yeah, beyond that. Nikyo ri afata uguo. Ni afata mu. Arekia. Na jugete yes. As a CPA ni koragwo iri very narrow. Cause maudu no thomaga digwishite nimo uthia kurutira wira as an accountant because you know kuna automation ya how you do the bank statements, how you do the income statements. There is an automated way as far as kirathi urafundithio na kalamu na karatari. Yeah. Okay. Yeah. Asante sana. Na nigetha tuke uhoro-ini gwandikite na ninyonire kinya mwandu taciugo kanua na ni wega andu na inyurumukire na ngogoyo murathunduka ngogoyo ni gukoretwo maya mawagi mawira na tukona ringi wagi wa mawira maya ri ni through gwaka iganda kuongerera iganda gukuria no reke njigwe kuma mawoni-ini manyu nigetha tuone kothi ici ri ni iratutwara maundu-ini ta maya at least we have to ingira direct already wegi ma iganda tutingiura no muno no tukiuga unemployment wa mbere twamba twanjiri ngeciria kario haria tulicoka haria kihumo the way to create job opportunities no haria githomo-ini Pero no ngo mwihoko actually ni njigwa uru muno thirikari ikigeria kunina githomo kana kugeria kumiki githomo gikorwo tari kiandu fulani githomo gibati gukorwo ki universal nikio thirikari ya mundu gwitwo Moi wa Kibaki ni ekire wega muno tondu gwiciro na aria mathiaga primary school mari anini hindiro but through the public education system yukagitithia andu maingira school hari hama wirari ni tugia tiriri guthoma andu ni turathoma na ni turathoma na ni wega but bado ri tutinge blame we can't take the sole blame kuli government tondu bado ri namya ri thirikari amenya aya ni ateti mari na uhoro wa guthondeka police na maundu macio no but andu aya ri we can't judge them according to their education level tarige tutia andu haria makinyite githomo andu uhoro wa create mawira ri ufati kuma kuri athunduri na athunduri ri ni arutwo aria turathoma koguo ithuĩ turathoma ri ni tubati gukona those ideas na tugithoma kuria twiragwo atiriri you create a job by just solving a problem. Yes, true. Mathina meku maingi koguo ubati gukorwo ni ndita murutwo ni ndirathoma in what I'm studying ri ngageria tarugo no twina guwa unemployment. Yes. Twethere kihonia urengiuga atiri niguo tutingenina thina wa unemployment tukorwo wina kihonia fiu ati gutiri andu matarandikwo ati o mundu ararikia wira agathie onete wira ati mundu ararikia cukuru agathie onete wira gutingikorwo uguo kiria kihoni riri ithuĩ turathoma ri kwi andu marathoma of course there is kwina TVET kwina maundu ma plumbing easy skill easy blue collar jobs ha ithuĩ twimbe ujithiri first to understand to ithuothe tugucoka tuingire mo wabici-ini ni tumbe twitikire ithuothe atiriri yes ni ndinahota gukinyia githomo kia university kandi nahota gwika atia nona
githomo kira ni ngota guthoma ri ni giki gya carpentry kana plumber kana no mtari tino ya white collar niki yoneka gateri special diet yoneka namya andu ethiri undu wa mbere our generation ireto generation Z generation Zillers ni tukigite tugathie kandi wa kuriaga indo ici cietagwo indomi na pizza ugakora ngina andu ni mahathaire performance igakorwo very low tondu gwiciria atiriri gwiciria back then if I evaluate my father by the time akinyagia miaka 24 he was a responsible man ni agirizire family tondu niguo aciari toingi mahaka ni turasiarwo no thaicioka no thaicioka mwanake mugima tani ri ari o hario mamu wao arathio kuria kaya gocai bad time ugakora atiriri bado as a society no kiuga bad time kai maundu maria oi ni maingi ni maundu mamenyete no maria maramenya ri ti maundu maratwarana no horo wa activeness tondu wakora ni horo wa performance gina kiwira gina kemwiciria ni raisi gweciria ni turaheo indo ingi kanua muno urakora our thinking capacity iko very shallow nona urakora gina mundu tu maundu tungi tufati gwikwo ufati gwikira na megina tu maundu tungi to connect nyumba thi maundu tamacio inafai kuwe general knowledge but most of us of now they can't even know still ugakora atiriri yet mimi nimesoma nini thomete what I have studied, let's say for example my course in the university but still if I go to the market ile kwa job market I can't still offer that skill very well the blame is me as a student if you are going to get that job stand out, be very efficient in that sector nona akoni thomete mathafu macio ri be good in that I'm very sure if you are good in that ndungiaga wira ono ngoro ri guthiago ni guguthio uguo kuritu heri but wezi kosa then tuhoro wa tigera ureka mathafu matheri don't just sideline on that side alone tiga go focus muno na maundu maya of now turafatara mundu thihare kinyite thaisi irafatara mundu like all rounded urakorwo we good in this and you are actually book smart na kureto book smart na street smart nona nigetha at least wakorwo street smart ri nirahota kumanuva tondu I think warikia wira ri ndungi land into a dream job by then but first of all ni wonaga hard ha kwinyitira na we hau uguo ri ni wonagira ki wira mwega kuko ni uraiguga ri the only way we can be working towards trying to curb this problem ya unemployment ni o mundu hariari be it the government yori ni rute wira wayo ogoro ni kunyita policies inatengeneza policies mzuri cia guteithia andu no ti ati marate mundu mwethe ni ajirika wira ninge magoti guku matirahawa tondu mundu yori akon gina kuiga kawira akieka biashara yake anahantua na government then ni haritu ugakora ati thirikari rauga ati ni renda ati kuhe ati muyuthi ati gina mundu ungigakinya miaka 35 ni raheana mawira macio inapeana hizo tax exemption but urakora nayo wacoka woka waiga wira na county government igoka ndu na marua maya mahel ugakora ati yet government nasema mweno ni raugo but mweno ira execute the opposite hakarituha tondu thaisi kuga ati thirikari ni guteithia gu create employment kuri o mundu utingihotekeka ni aria meho mangihota kuyandika meyandike aria marathoma they make sure they have done it best nigetha mathi kuria ri magakorwo absorbed performance yao igateithia nigetha na aria ngemeke ate moyo na aria megukorwo ru matikiri na mathie into this other sector ya jua kali ukira ndo mararuta wira na makari huo na makona mbeca njega very true thank you muno watwethera solution wikairio haha na watuonithia uria thirikari ingeka uria mundu angeka wewe kiumbe na kinyagia uria andu mangikorwo tugithondeka mike ya mawira ni mendekithia maku ni mariku wewe thiini wa economist na ni wakiona magoti ni horu makire no umane ati ni hari undu thirikari ingeka guthondeka policies na environment ya kuruteka mawira haha hege manye na kothi ici guci empower ici cirahutania na industrialization tutige muno go focus na maundu maria matarakirehe mieke ya mawira gutire kothi njuru uguo niguo twabatuona but still kwena unyihu hakinya ta agriculture na ni huthagira ta example urona twakinya ni kwaririria na niyo reality turauga agriculture ndio uti wa mgongo wa uchumi but again woka mwena uyu ungire ukona ni igana mareka agriculture githomo kije manye na agriculture igorio da hutio horo wigie andu aria makoragwo kuo magiteithiriria
gwakora tanitagitho ni tohoro wigi agriculture ni kuri experts aria mateithagiriria arimi kumonithia mbegu ici nicio njega tiri maundu mau mothe but still ugakora ru thini wa sector agriculture hakuna watu othe marorera na mwena uyu Muthoni roguo muteithia ugari yes auga thirikari iraugo igacoka ikare igikondu mundu ta kama ya Alex ni industrial mathematics ni iganda cigana ci fururini nego yake ni specific industry ka ndagithie ndagithie kundu kungi amere nyindikite industrial mathematics mamwire ukiri wa iganda ugukate guku two government ni fatie gwaka irore uria magiongerera iganda cia produce indo tungihota guthondeka locally yeah but handu ha ku importaga indo ta imwe riu tari kwina ma engineer we can have industries that ciraguthondeka nginya thimu handu hatu koragwo ati turetera thimu ciume China ciume na yeah okay the other thing no agwito horo wa employment and tanidi wa economics yes na juge as an economist ona idhiti ati tuhega todo accountants aria accountants aria me previous nukoraga ati matira tuhe miaka matira thodeka chances shethi twarike shukuru tokoro absorb and that is a problem too todo no turarikia without opportunities yet you are qualified. You are qualified na pia very broad todo no githie accounting no githie account very broad na ugakora ni umwe areko this specific job ugakora uyu uri urakora ucio wigite-ini kiu areko kaundu kamwe agakorwo ngireko kaundu gakonainie na accounting nongi atatu yet mundu iha etagwo kimundu no aguthe mau matatu hamwe niguo nindu wa warie wa kothi yake you kile bufati gwika ni to create chances opportunities as much as I can do all na dig split nda get chances share employment no ria ndia gukihera na ihenya to arona riu we with threat nduri we gokabe fully equipped nake niho turoka tukaruga roka kuri place ya watatu niguo nake uyu chances ci today utirakirigana level yake ya mathomo we ni ndi hari iguru rita kimondo jikite nginya PhD to doctor do agikoni arike degree ri ndagugiuka igire hau hangi ha accounting niguo ugiathie department iki yes ucio ugikite masters thegio muno nitwario wega nitwacira nituke ikothi-ini cia moko to ni mwaririe na ndona mwa propose medikithia na muona ni mega ma CBC na CBC no ri rambia haria thi biu no ndirona tari horo wigi technical courses CBC ri nituke horo wa CBC ri uria ngugite haria kaberi-ini atiriri initially ri mundu agitho ithe tugithoma ri ngitwiragwo atiri murithi thoma ugatwika ndagita thoma ugatwika ng'ania but CBC ni turona atiri yo ni rageria guka kurehe maundu ma content creation nona ati murutwo ni gukorwo agithoma tundu turia twi in the real life nigetha mundu akaji kumenya at an early age their performance or maybe their workout ifati gukorwo ya riri ni fatie gu provide solution kugo undu wothe areka ri afati gukorwo agigeria ku direct their objective kuri gwika atia guteithia kurehe solution na hau ni hori tufatie gucokerera ithuothe CBC ri yo ne guteithia kindu kirabatarania CBC nigetha thirikari ifatie make sure o murutwo arutwo tondu riu rakora atiriri yes CBC ne kinyete kuru kana aya ni marona facilities cia gwika maundu but kuria kungi icagi-ini kana kuria uguo micii-ini kwi angi matarakinyirwo ni maundu macio so ni rabatara ikorwo iharirie then onayo tugicoka hai arimu aya marari kuo maragituthomithagia ndu no maragituthomithia marathomithia nginya acio onao ni mabatie makoyo kidogo tondu namenya rakora he hindi rimwe yes mugagituagira arutwo nio mataragithoma matiranyita yet ona mwarimu haria ri ni ara at some point there are deliver what is expected of them kugo na tukiraga tugicuthagina kana turi na mwihoko na CBC tondu tutigeme judge it's very early the only thing we can judge ni execution ya CBC unaona
tondu for sure tutingirega tutingitura ati tuturite miaka yothe tuinaga horo wa unemployment yet andu ni marathoma ko tutingitura stuck in the same position yet we are complaining of the problem who change is inevitable tutingirega ugaruruku kira tufati gwika ri ugaruruku uyu ri ni ukeno kinyaniru ako ni guthomithia arutwo aya ma acquire this skill let them acquire them and acquire them fully nigito tigakirute ningi metagwatia andu matakinyanirie ikiro in performance tondu ningi tungituka tukuruta ningi andu matakinyanirie then we have even spoiled twathukia uhoro uri urari ho kabani tutungira kiri haria turari nona kugo thirikari hau ni bati irore muno andu aya meguka nigetha moke ku show the result cia education ino ya CBC ma perform at least something better. Thank you muno. Haya hari ndu kuongerera tukihinga chapter yo na nigetha tukihoro wigie maundu mukibangite kuria ni thukuru-ini muthenya wa umuthi na nigetha tukimenye ni maundu mariku macio no ni muracira wega muno makiria aciari ndujibiri nkona aciari ni mabati gukuruhanio itondu turathiriria na tukahutia muno muthomi iyo mumuthomithia muciari ni abati muno kumenya ku understand aigiona matimenyaga ndironire muciari uramakire muno guthie thukuru agakora murutwo na ndakoragwo kuo na akauga ndamutigire anga nyumba fulani irari room number 41 kana no agakora ndari kuo kwigithia mundu ni aumire na agithie na kihikania itahi hauri nituge hena thina muno yes aciari ni makorirwo atiri mundu akinya university akahana na me haria oyagirwo tawa koro imugima na nie nguga atiriri mundu agimagaraga ajia kuikaria so long as you are under your parent ni fatie gukorwo gitire muciari na handu haha akinya ati muciari ni arakinya university akahana ta kurekereria hanini atwira waku no thimu njikiria mbeca na aciari ni mathia gugo magaturiganirwo muno andu ara me university na handu ho ni harathie uguo hakahitana tondu ni harakinya atiriri mundu uyu areka uria wothe we areciria kumia muthenya wa mbere ongoro ni githomo neve ongoro ni gia kuria neve na maundu gugu kwina megucanio this exposure ihore with the current technology kwina maundu maingi maroka megi ayuthi kuguo mundu ara work out kulingana na what is fitting them by then asante reke ngurenge hani tugue woni naguo wa mundu gwitwo kimundo ngoda kuga ati aciari ni metikire kwa responsibility ya ithomo tondu nona ginya CBC yoka ikakora ati mwana arika ka homework na muciari amwe ni maretikira kuruta wira na ciana yani gwika kama homework ni maretikira no amwe nona ni mararika oka ginya career ri let parents take part in career decision tondu aciari mwe juge ona makwiraga ikakirio renda Dula nikiria deda dida kora nikeditu yugwika na ndio ndogi digie no kwa muciari ajiride no wike engineering na ni uri consult aka fulani to yaine nigio na walikia wira ri ni join na engineer fulani no thio dute wira no nyira yeah that is all I can say. Asante muthenya wa umuthi kuria JKUAT tutaririe muthenya wa umuthi guku JKUAT twina mucemanio wa andu othe a nyumba o semester ni tukoragwo na mucemanio uyu wiki ya gatatu riu umuthi ni tugucemania andu othe a Gikuyu Embu na Ameru nigetha tucire ndeto igiri ithatu ciigi maundu maitu welfare itu tarutwo na uria tungihota guthina o mwaka asa o semester igiuka kurikirira asa ikianjia na ikirikirira na bado hugatakata-ini ri tugakorwo na activities kadhaa ni tukoragwo na social activities guthi guthaka mathako guthi kuhike ona ni tukoragwo na cultural day o twirikanie ngina maundu ire maitu tondu rakimenya ni turagiuka uhoro uyu wa westernization ri uko hatite ngina ugakoraga Mugikuyu wa Kiambu wetagwo Kamau ndoi kugeithania na Gikuyu kuguo ni uthia kuria ugakorwo turaria Gikuyu na tugakenerera undu ucio kuguo umuthi tugukorwo na bado oguo ni kurage na intake bado kuri na brothers our young brothers aria marakijoinire university tutirenda makiurire kuguo tondu kwina maundu maingi maingira ifuri-ini ria maburi mako mari very important kana ni mamenyaga uguo nona gata associations cia
those who come from Western. Ado acio manyitanaga kuma first year nginya fourth year. Ndũngĩkora mũndũ ũrorĩrĩra. And the good thing is nĩ mahotaga kũnacha leaders. Nĩ mahotaga kũnacha once mona first year nĩoka na makona ũyũ nĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũtongoria. Nĩ mamũteithagĩrĩria positions iria ciĩ inside Jomo Kenyatta. You know, the association, the students organization. Yes. Nĩ mahotaga nginya kũrũgamia mũndũ. And in fact, after university we corona mũndũ nĩ athiĩ kwao na nĩ atuĩka MCA. You know, so kona nĩ ũrũmwe mari. Yeah. Very helpful. Nĩ cia bata mũno. For instance, ũngĩrora mũndũ ta Babu Owino rĩ, anjĩrĩirie siasa ciake ogũkũ UoE na nginya thaa ici performance ya mũndũ ũcio rĩ nĩ akoragwo sawa. Nĩ ageragia to nĩ anjĩrĩirie mũndũ mũri na kũrĩa ũguo. Kuo nĩkĩo tũtiendaga kũrekania twĩta nyũmba nĩgetha ona ithuĩ tũgakĩaria maũndũ maitũ tũgacira tũkona tũgĩteithania. Ningĩ tarĩu ta thaa ici with the current nĩ ũrathiĩ ũgakora nginya arutwo amwe aitũ nginya irio cia nda nĩ cirathiĩ ũguo cigakorwo ciĩtishwo. Kuo na kũkũ nĩ gũteithanagia tondũ ndũngĩkorwo wĩna ng'aragu kana ndũrĩ na ngima ũmũthĩ na rũciũ na ndũngĩona mũndũ mũrata waku. Tondũ kũrĩa kĩrathi nĩ ũkoraga mwathi kĩrathi rĩ mũthiaga mwaingĩra kĩrathi lecturer ũkarĩkia nĩ kuma. Kuo ĩgakorwo haritũ mũndũ kwĩyaria. Kuo rĩu interaction ĩrĩa tũkoragwo nayo gũkũ rĩ nĩyo tũteithagĩrĩria tũkamenyana ona gũkĩmenya mabata mangĩ na ũguo nĩguo tũthiaga tũkamenya njĩra ya gũteithania. Kuoguo andũ a nyũmba ũmũthĩ ndĩramoria othe moke kuma karĩa kanini nginya ũrĩa mũkũrũ tũke tũcire. Asante. Mũkĩngĩnjĩria mũndũ wĩtagwo James Kemani. Coordinator. Nĩwe coordinator wa Ngema. Na mũkorwo na igongona rĩega. Nĩ mauga haha nĩ mũndũ ũraingĩrire Muthoni ũraumire nĩ wa Kĩrĩnyaga mũngĩ nĩ wa Embu inyuothe mũgakorwo mwĩna mwario mũno. Rĩu twoka JKUAT rĩ tondũ nĩkuo mũciĩ witũ wa Mwerũ rĩ tũgathondeka rĩu family itũ kũu tũgacoka tũkaria na kiugo kĩmwe. Nĩguo na nĩ mwaragia maũndũ makonainie na ũndũire tũngĩigua rĩu Ngema rĩ rĩu Ngema wa mĩnenehia ĩkoragwo nĩ ingĩraga rĩu ũgĩkũyũ-inĩ wahutia harĩa ho nĩ tũrageria mũno ona ti rĩmwe tũthiĩte gũkũ ũguo Kikuyu council huko headquarter nĩ tuthiĩte kũni hakwa nĩ tuthiĩte ona atongoria amwe aitũ tũgathiĩ kũrĩa kũmenya maũndũ macio nĩgetha rĩrĩ o tũgĩthiaga na mbere na maũndũ maya tũreka rĩ tũkageria tuone kana ona athuri aya makoragwo kũrĩa kana no moke magatũhe ciugo igĩrĩ ithatũ nĩgetha ona ithuĩ tũgĩka maũndũ marĩa tũreka rĩ tũgeka kũringana na mũtaratara wa ũndũire witũ. Tondũ rĩrĩ mũgĩkũyũ ũretwo nĩse agĩta mũndũ ũretwo Anastasia Mbere ndona na nĩ agĩkũyũ ndona hau hena thĩna kana njamba citũ Chege na Kĩmau cigĩtana Mbere ndona hau onaho nĩ harĩ handũ mũrokĩra kĩrĩa they are very important nĩ tondũ nĩ mũrarũngĩra ha grassroots na ngona nĩ ha bata nĩ mũkomithagia ciĩko ta icio tũrarekana nacio mũno tondũ tũtirĩ mũgĩkũyũ agĩka maũndũ macio aca tira kumaigua ari gĩkũyũ na mũndũ Nema tũkĩrĩkĩrĩria inyuĩ nĩ twakena gũkorwo hamwe na inyuĩ nĩ tũgwethana na asanteni sana nĩ tondũ twarũngana maji mũno tuona ona mũno ũndũ ũrĩa weyumĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ guidance kwamba gũ seek advice mbere ya mũndũ ekĩte ũndũ kana nĩ kothi mũndũ aracagũra kana ona nĩ arĩkia before and after nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria nĩ tũrĩambĩrĩrie nawe tũkĩrĩkia warĩrie mbeũ njĩthĩ yothe na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩkia ikereka rĩrĩ njĩrĩrie mbeũ njĩthĩ na eroreri aitũ njuge atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twĩmenyerere mũno ithuĩ tũgathondeka rũciũ rwitũ na ithuĩ twetereirwo tũkanyitĩrĩra rũciũ rwa rũrĩrĩ ndĩmũrie mwĩmenyerere mũno kwĩingĩrĩria maũndũ matarĩ ma gũkwaka wita mũndũ ta drugs ta icio ciothe na njuge atĩ Ngai nĩagũkorwo na ithuĩ nĩguo. Asante sana nĩ twakena gũkorwo hamwe nawe na twakwendithĩria mahinda mega tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo chairperson wa Ngema tũkĩrĩkĩrĩria no kĩrĩa andũ magĩgĩũke kũrĩa nĩgetha makorwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa association ĩyo ya Ngema marũngwo mĩtugo na icũrĩ na mũgĩkorwo mũgĩkĩaria na mwario ũmwe. Yes, karibu. Thengiũ mũno reke njuge Muthoni nĩ twakena nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa nderetio twakorwo nayo. Asante. Ngwĩciria na mĩario ĩno nĩ tũgũthiĩ na mbere gũshare tondũ ngwĩciria atĩrĩrĩ
ayuthi turabatara twaranirie ithuĩ kwa enyewe kwiragwo ati if there can't be anything for us without us koguo tutigwĩtĩkĩra ati maundu mekagwo na kuu ati murekirwo maundu mugabangirwo maundu na mutire hau ni tumire tuyarie na mwario umwe na ngwihoka ati tungĩnyitana na to unite even the government ni gututhikiriria mundu gwitwo Barack Obama ni arigia kiuga atiriri ni ngugeri go translate akiuga atiriri ugaruruku ucio turenda kana ucio twihokaga kana tutanyaga ndungirehwo ni mundu na ndukoka hinda ringi ihinda ni riri na ti andu angi metereirwo andu ni ithuĩ koguo ni tukire tunyitanire na moko tusire hamwe tuge ati no nginya tukugeria kwiyaria nigetha tuteithike tondu tungĩthi na mbere gukomereria bomu ĩyo tukomereirie ni tukunyamarika na ni tuguthinika na tugutura tuinaga rwimbo ruru na aria nini aitu magoka na moerere rwimbo ruriku koguo haria tukinyite thaa ici ni tumire na tuyarie na tunyitanire ithuothe ni asante rakimera ni mathaa mariko turacamania kuria uguo CLB moi building iyo kuma thinacara cia hwaini muke na makirikane gina refreshments twinacio all the moke tuge tusire asa mundu oke eika tukorwo tumabangite horo mwega twaranirie tubange maundu ma semester no na thiku ciroka ini nigetha nyumba irugame ihandite ni na mugithie live no nginya tuthire live nigetha tukione no nginya tuingire tugerie kuingira live nigetha ona aria matekumikire na aria mekuraihu na aria marikirie maingire tukorwo twi hamwe nao ni ma mere twina ageni Pluto ni moka gutunyitirira muno Pluto tunyitira na a few MCA some from Muranga, some from Kiambu. Nimoka utunyitirira muno. Ni wega. Ni wega uguo na nitwakena muno. Ni wira mwega muraruta. Mbeũ njĩthĩ bari hau ũrahũthĩra mathaa maku wega. Aya ni kĩonereria kĩega. Ni tondu andu ni maikaraga haria mekunjite angi ni maundu mareka nuona na hindi ria harakinya handu tondu Ngai ni akumurathima kinyagia muno andu acio nio moka makauga nganiki ni kuheanagwo mawira ni kuonanagirwo iria we ni gwakora kamuthingi waku koguo waketene kwiragwo withi ukururiaga withi asante sana nitwakena muno mundu gwitwa Alex Muriithi wa Jekwa Chairperson thiini wa gikundi kia Gema na mundu gwitwa Gethi Kimondo asanteni sana youth leader mukigeithie James muno na aria angi munitithanagia wira na nitwakena muno makiria asante ndero ndimugeithie ni andu ingi muno no ni undu wa mathari no turemwo guthoma messages icio Ngai akimurathime na mwike wega nijitikiria ngoro ngikiria tugicokereria Rose Bugwa Pastor Rose Bugwa niwe tugukorwo tukinyitanira nake thiini wa ikereka ria muthia tabarira ya Igaguriro na hani kwaririria uhoro wigie kuma hema-ini ni ihinda ria kuma hema-ini we wi hau na nitugukona ihinda riega muno makiria njitagwo Muthoni Wambugu Nyarari asante sana na tukiuma na njamba ici ndongoria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tugukorwo tugicokereria